Thikũ inya tu thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kwambika mubango wa kwandikithia aikia a kura eeru mirioni 6 thĩinĩ wa thikũ 30, ihĩngĩca cia kũhotomia kĩoneki gĩkĩ nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria. Kaunti-inĩ ya Nakuru gĩcigo-inĩ kĩa umbunge kĩa Naivasha, abithaa munene wa IEBC David Mbui niekiriire nganja uhotekeku wao wa kwandikithia aikia a kura eeru 33,000. Siwezi kusema kwamba wanatosha kwa sababu haya makarani tumesema ni karani wawili kwa kila BVR kit, na kwa kila wodi tumepewa BVR kit 3. Ukiangalia hata wewe mwenyewe ukilinganisha na ile tulikuwa tunaita mass voter registration ambapo kulikuwa na BVR kit kwa kila kituo, sasa hawa ni wachache sana. Mbui ongereire kuuga wagi wa aruti wira a kuigana mwena uyu ni hotometie itanya rĩao rĩa kwandikithia aikia a kura eeru 317 oro muthenya. Jana matokeo yako mazuri sana, waliojitokeza kusajiliwa kama wapiga kura wapya walikuwa ni wachache mno. Tulipata watu 120. Kĩgĩ ũcenjia wa kura kuma gĩcigo kĩmwe nginyagia kĩngĩ, Mbui oigĩte nĩ marahũra ndurume nĩ ũndũ ũyũ gũtigĩrĩra ateti matirathamia andũ marongoreirie gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Kumekuwa na shinikizo nyingi sana kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kwamba wanataka kuhamisha watu sijui kutoka wapi mpaka wapi, na kwa wale makarani wetu kule chini huenda wasiwe na ule uwezo wa kuweza kudhibiti misukumo kama hii, lakini mimi nikiwa hapa nitaweza kujua kwamba hawa ni watu warisi wanataka kuhama. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC nĩ yakorwo na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao makĩria nĩguo mongerere mũingĩ wa bũrũri ihinda rĩiganu rĩa kuoya kura. Thirikari onayo ona IEBC ĩkĩregistaga andũ ona no magerie muno release ibandĩ iria pending as quickly as possible nĩguo andũ othe matikaimwo mweke wa kwĩyandĩkithia ta ahũri a kura. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa mũingĩ kuma mwena wa Kangema Mũrang'a Mũkuha wa Mwangi ũrĩa ugĩte nĩ ihinda mũingĩ wa Mount Kenya wĩyumĩrie na njĩra nene nĩguo ũgakorwo na uge mũnene harĩ gũcagũra thirikari njerũ mwaka tũrorete. Mount Kenya ĩra target voters 10 million. Ũguo nĩ kuga atĩ twĩna block ya Mount Kenya ya milioni 10 nĩ atĩ hatirĩ ũndũ tũtangĩka ongorwo nĩ negotiation tables twathiĩ na arĩa angĩ marenda kuhoya votes citũ nĩ tũkũhota kũnegotiate maũndũ megega na percentages citũ na numbers citũ ũrĩa cihana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.